38 maria marithomithagio thiini wa ngathi ino ya mathomo. Kuringana na mwerekero uria uheanitwo ni Ministry ya Githomo wigie mutaratara wa gucagura thukuru na mathomo, arutwo mariambaga gwika kigeranio gia KSJEA muthiaini wa mathomo thiini wa grade ya 9 mbere ya gucoka gucagura njira ya mathomo iria murutwo ekwenda, subject iria guthoma na hamwe na thukuru uria ekwenda guthomera. Ngina wa Ndurwa ni uratuithiraniria ici makiria. Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe, Ministry ya Githomo ikoretwo igithiũrũrũka kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ gucokanĩrĩria mawoni ma mũingĩ makoniĩ mĩtaratara ya kwamũkĩra arutwo thĩinĩ wa senior school mwaka ũkĩte. Those classrooms. Why don't you appreciate that? Mĩcemanio ĩno ya mũingĩ na anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo ĩtirihirwo ũmũthĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa St George's gũkũ Nairobi. Honge itiganĩte arĩ hamwe na KICD, kanjũ ya igeranio na Ministry ya Githomo ikigeria gũthathaũra ĩmwe ya mĩtaratara ĩno. Kũringana na rũhonge rwa KICD, arutwo thĩinĩ wa senior school iria rĩambagĩrĩria grade ya 10 nginyagia 12 marikoragwo na mweke wa gucagura subject 7 harĩ 38 iria irĩthomithagio thĩinĩ wa ngathi ĩno ya mathomo. English is part of the core subjects in senior school. We have Kiswahili as another core subject, and we also have the Kenya Sign Language again for learners with hearing impairments. Learners who are in junior school, grade 9, will select the pathways. Then the second one will be subject combination, because in each pathway there will be subjects. And as you've been told by KICD, they are doing 4 core subjects, then they are selecting 3. Thĩinĩ wa ngathĩ ya mathomo ma senior school, thukuru igayanĩtio thĩinĩ wa ikĩro 4 iria nĩ pathway, thukuru cia airĩtu kana anake, thukuru cia arutwo a gũkoma kana kũinũka, na thukuru cia arutwo arĩa marĩ mawathe. Special needs senior schools. Under these we have hearing impaired, visual impaired, and physically impaired. Then we'll also have vocational senior schools. These are the schools that we have difficulties like learners with autism, cerebral palsy, cognitive difficulties, and deaf blind. Murutwo arikoragwo na mweke wa gucagura pathway ĩmwe harĩ 3 iria nĩ STEM, Arts and Sport, kana Social Sciences mbere ya gucagura subject na thutha ũcio gucagura thukuru ũrĩa kwenda guthomera. Under pathway categorization or category of pathways, we have 1 triple pathway schools. For triple pathway schools, those ones will offer the 3 pathways: STEM, Arts and Sports, and Social Sciences. The second one is double pathway. Double pathway will have STEM and Social Science, STEM and Arts. Thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa thukuru ya gũkoma kana kũinũka, murutwo arikoragwo na mweke wa gucagura thukuru 3 cia kaunti kũrĩa aikaraga, thukuru 6 nja ya kaunti, oro ũndũ ũmwe na thukuru 3 cia kũinũka. No more than 5 learners from the same JS will go to the same school. This will help the transition from the learners should not transit from one school to the same secondary school. Ĩno no gatagatĩ ka mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gũkinyanĩria mathomo thĩinĩ wa senior school. Ministry ya Githomo ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mendekithia marĩa maraheanirwo thĩinĩ wa cikaro iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia maumĩrĩra mega ma gĩthomo. So thank you very much for listening. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandiro. Makiria ma biacara 10 nĩ iheire na gũtuĩka mũhũtuko wa gũkĩa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka. Onjoria arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ maugĩte gũtirĩ kĩndũ marahotire gũthara kuona mwaki ũyũ ũramundire ũtukũ marĩ toro. Rĩu borithi nĩ mambĩrĩirie gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũyũ tondũ tũramenyithio nĩ Nduta. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Limuru matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca
thutha wa mwaki munene gututhuka na gucina biacara ciao utuko wa gukia umuthe. Kiwanjiriirie kindu thaa 10 niguo nyonire ndogo kuma riu gwitana riria njetanire mwaki ucio ndo matinahota kuhoria. Ahuri biacara aya ni mataririe mageria mao ma kuhoria mwaki uyu ende nio makiririe hinya kuona ngari cia thima mwaki kinyire icereirwo undu uria matetetie kuona matinahonokia onake. Andu a guthima moto ni mokire no moka ni mateithia no moka maria cerere kuhite guothe indo ihite. Kurumirira mutino uyu onjoria aya ni maikirie thirikari ya kaunti ya Kiambu retana ria kumateithiriria kwirugamia ringi. Amwe ao makiuga matire marikia kuriha ngombo iria makombete niguo maige mawira maya. Tucenderwo funds cia emergency in case andu mahirwo ri county igakiruma bia na ihenya te gutinda gweterera approval cia county ikaruma bia na ihenya igoka igateithiriria aria mahirwo ni bia cia ogo ni kuma boost stock makahio tubeca tunini magatwa gucokia stock. Kira tungihoya gwi thirikari ni uria Mwiroreri mwende Ngacunga Muhera ni undu wa riboti yo gukorete gukinyana na njira ithiranite na tukira riboti ingi ni ati thirikari ni thingatitwo gukuruhania nyiti itemi othe ikianjiriria mutaratara wa kweheria mabati muthemba wa asbestos thutha wa ndundu ya maminista kuhitukia mutaratara uyu. Anyiti itemi sekta-ini ya waki na migunda nio maikitie ritana riri makiuga thirikari ikoretwo igithondeka mawatho na mitaratara no ikaga kumenyithia muingi ciigie mawatho macio na uguo gucungirira uregani. Mathio Ndungu na riboti ino. Mucemanio wa ndundu ya minister kiumia-ini giki wahitukirie maundu matiganite maria megukinyanirio ni thirikari. Umwe wa mwari kweheria mabati mothe ma muthemba wa asbestos maria mahurirwo miako-ini ya nyumba cia muingi na cia andu kiumbe. No riu thirikari ni uritio gukuruhania nyiti itemi othe mbere ya mutaratara uyu kwambiriria. Ngwataniro yendia migunda na waki wa nyumba iria yuikaine ta RESA ikiuga ati thirikari ikoretwo igithondeka mitaratara itiganite no ikaga guthomithia muingi uria urahutio. Mitaratara ni twarite miingi tondu wa mbere ni tukoragwo na Council of Elders iria ikoragwo thiini wa RESA na nio ikoragwo igithurima mundu kana ni akinyanirie ikiro ria gutuika wa member. Number 2 ni tukoretwo hena andu matujoinite mbere matariega na ni twahotire gukorwo tukimaruta thiini wa association thutha wa gukorwo makirega gwathikira mawatho maitu na gukorwo magicokeria customer aria ringi maria hahame. Anyiti itemi aya maugite ati matiraregana na mutaratara uyu wa thirikari no ningi makauga ati matigatengerio hari gukinyaniria mubango uyu o riria amwe ao megukorwo magithie hathara ya kimbeca. Private sectors ci participate ha akorwo ni aria matari ehokeku kana ringi ndu no ukorwo ringi hena amwe makorwo makiruta wira ucio no makaruta ringi na ungumania make aria ona ko ni private uria megutuika registered kana uria mekumenyeka wega nigetha thirikari ihuthirwo ni wira tondu rimwe no kuritoagia wira. Thiini wa mucemanio wa minister uria watongorio ni President William Ruto kiambiriria-ini gia kiumia giki ndundu ino yaugire ati muoroto munene wa mutaratara uyu ni kung'ethanira na mogwati ma ugima wa mwiri maria marehagwo ni mabati ma asbestos makirikana ati ona no macungiririe mirimu ya kansa ya mahuri. Ruhonge rwonimaniruo rwaheirwo igiriki ni thirikari kunyabara kweherio kwa mabati maya na njira iria yagiriire na gucoka kumaiga kuria matagikorwo mari ugwati kuri muingi gukwene nyumba magitanywo kurugamirira ngarama ya kuruta mabati macio. Ihinda-ini riu igithia ya maugite ati ukora thiini wa sekta ya kwendia migunda ni ucokete na thi undu uria umanite no nyitaniri munene uria ukoretwo ho gatagati ga kambuni cia wendia wa migunda. No wega ona mundu akinderio mugunda agetha survey muira agurite tondu no wonio mugunda wi haha ukorwo wi genuine na ringi wikianda uguo ni wega before ugurite ona ugikasaji warikia gwikasaji ugetha surveyor nigetha akarora location iyo kaneyo. Anyiti itemi aya mararagia hindi ya gukungwira kambuni itiganite iria ikinyukitie makinya biacara-ini ino. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mathio Ndungu wa Bohua. Riri bururi wa Kenya unyitanire na mabururi mangi thi yothe kuririkana arwaru aria magumeirwo ni murimu wa higo. Arigitani matiganite guku bururi-ini ni maikitie ritana kuri thirikari ihuthie ngarama ya urigitani kuri arwaru a murimu uyu guku bururi-ini.
Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, andũ milioni 4.7 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa higo, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ wĩtĩkire gũthũrimwo gatene nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ ũtanatherema na njĩra nene mwĩrĩ-inĩ. wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩ yothe kũririkana arwaru a mũrimũ wa higo ũrĩa ũrĩ namba 8 gũcũngĩrĩria ikuũ thĩ yothe, na ũngĩaga kũhĩtanwo naguo wahota gũkorwo ũrĩ namba 5 harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ thĩ yothe. Mĩhang'o ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ ĩtabanĩirio thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta gũkũ Nairobi, arigitani matiganĩte magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ĩnyihanyihie ngarama ya ũrigitani kũrĩ arwaru a mũrimũ ũyũ arĩa makinyĩirie milioni 4.7 gũkũ bũrũri-inĩ. Kidney health and the importance of prevention, early detection and equitable access to care for all. If you are peeing well, you really are glad. When you went behind there and I had my pee, I thank God that I'm peeing. It reminds us that for good health to be enjoyed, our kidneys indeed have to be okay. O arigitani aya nĩ maugĩte to andũ agima tu magũmagĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ, kuona ona ciana nini nĩ igũmagĩrwo nĩguo. Gwĩ ciana iciaragwo ciena mũrimũ wa higo no matikoragwo makĩmenya. Mũtumia wothe wĩna nda aka make sure nĩ agera kwĩ ndagĩtarĩ arĩa magũthiĩ mamwĩke ultrasound na nĩ kuonania higo cia mwana ũcio. Mwana ũyũ rĩ no atengererwo nĩ marigĩtarĩ. Ronald Kasioka ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 23 agũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 12 kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigitani kwa makĩria ma mĩaka 10 rĩu. Nikiamka naamka uso imefura, miguu inafura, mwili yote inafura, alafu pia kutapika. But mara ya kwanza ni ile mtu symptoms unaweza anza kuignore, maybe unatapika ama maybe unasikia mwili haina nguvu, unafikiria ni juu maybe hujakula na juu ulikuwa umetapika, sasa unafikiria ndio imeleta shida. Nika ignore for some time, but then ilibidi sasa wazazi wanipeleke hospitali. Agĩtarĩria ũrĩa thabarĩ yake koretwo na maũritũ maingĩ kuma agũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ arĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2, Jane Imelda nĩ orĩtie arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ matikeire kana kũrwo nĩ mwĩhoko, kuona ũrigitani nĩ ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mtu ni kama kuweza kugawa nyakati zako, kwa sababu kuenda katika hospitali ni kuenda mara 2 kwa wiki, na katika hizo nyakati kuna wakati unakosa darasa, usafiri lazima utatumia pesa, zile test ambazo wanataka pia wanahitaji pesa. Kũringana na arigitani aya mũrimũ ũyũ ũngĩaga kũhĩtanwo naguo tene na kũheana mathomo mawĩgie wahota gũcũngĩrĩria ikuũ ona mũno makĩria, kuona ũhotomagia mwĩrĩ oro kahora. First of all, nĩ andũ gũka macereirwo. Rĩu ũkona mũndũ aikarire mũciĩ, mũndũ nĩ ambĩrĩirie kũhe mwana wake herbs na kwĩthondekera ndawa. Ũngĩona mwana waku nĩ ambĩrĩria kũrwara, mũtware thibitarĩ. Mũrimũ wa higo nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ ũgwati mũingĩ ũkĩũrio wĩyumagĩrie mahinda kwa mahinda nĩguo thũrimwo na kũhĩtana naguo ũtanacũngĩrĩria ikuũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta gũkũ Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku, arutwo 8 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makuĩte kumana na mĩtino ya barabara ĩgĩkuruhania nduthi kiumia gĩkĩ, arutwo 3 magĩkuĩra barabara-inĩ ya Thagana gũthiĩ Karati na itũũra-inĩ rĩa Kĩbingoti. Famĩlĩ cia ciana ici 3 no gũcakaya rĩu iracakaya ikuũ cia ciana ciao, no nĩ maroria thirikari ĩigĩrĩre kuona rori ya Mũcaina ĩrĩa yakuruhanirio mũtino-inĩ ũyũ nĩ yorire, rĩu makĩenda kĩhoto gĩa ciana ciao gĩthingatwo. na gũthiĩ Karati na mwena wa Kĩbingoti magĩthiĩ na mbere na mĩbango ya kũhurũkia ciana ici rĩrĩ mĩtino ya nduthi ĩgĩkuruhania ciana cia thukuru yongererekete kaunti-inĩ ĩno. Stephen Mwangi nĩ mũciari wa ũmwe wa arutwo aya na mũriũ arakoretwo arĩkia kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa anake wa Baricho na akĩgwatĩra grade ya B+ na ararĩngire university, no mũthĩ wa gatano iroto ciake igĩkinya mũthia. Mũthenya wa Friday last week nĩ twagĩire accident
na accident ĩyo yahutirie ciana ithatũ. Thĩinĩ wa ciana icio ithatũ, ũmwe arĩ kĩmwana gĩakwa nĩkĩo gĩtagwo David Mũciri na mĩaka 17 nĩ wa 2008 na arathomagĩra thukuru ya Kĩandangae na arakorirwo arĩkia form 4. Mũthĩ wa gatano mathaa-inĩ ma ũtukũ, arutwo aya makuanĩte na nduthi rĩrĩa magũthirwo nĩ rori ĩrĩa kwĩrĩkanaga nĩ ya Mũcaina na ĩgĩcoka gwĩthara. Yatuĩka accident yarĩ rori ya Mũcaina, no rori nĩ yagĩcokire ĩkĩũra. Kwauma hau nĩ magĩire mũcamaria mwema na akĩmakua akĩmatwara nginya Karatina. Barabara-inĩ ya Thagana gũthiĩ Karatina ĩkoretwo na wongereku wa mĩtino, kuona no kiumia kĩmwe tu andũ angĩ atatũ mahurũkio itũũra-inĩ rĩrĩ thutha wa kũgũthwo nĩ ngari marĩ nduthi-inĩ. No nĩ twagĩire na kĩeha mũno mũthenya Jumaa nĩ ũndũ wa ciana icio ithatũ, tondũ last week nĩ kwahurũkĩtio andũ athatũ marĩ erĩ ma family na mũndũ ũmwe wa neighbor na harĩa Riverside, na barĩa nĩ ĩkoretwo ĩna mĩtino o kiumia. Kiumia kĩhĩtũku nĩguo arutwo atatũ kuma mwena wa Kĩmunye mahurũkirio thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ wa nduthi, nacio ciumia igĩrĩ hĩtũku arutwo erĩ magĩkua mwena wa Mwea hĩndĩ ĩrĩa makuanĩte na nduthi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Karibuni, hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu. Tell me where my money is and I'll